Jerete goko mwena wa Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru. Kuria ndiraingira na mbege ciakwa cia tabarĩra ya njĩra-inĩ ciitũ hamwe na ndurumeni yakwa ĩrĩa itatigaga. Gũkũ nĩ kũrĩa tũramũkĩrwo nĩ mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgooca Mwathani ũrĩa wĩtagwo Sammy Boy. Sammy Boy nĩwe wĩinĩte rwĩmbo rwa no iratũ ũũ ndĩrarĩ na thĩna, no iratũ ũũ ndĩrabatithĩtio. Nyitanĩra na niĩ mũthenya wa kiumia ngorwo ngĩkũrehera tabarĩra ĩno na njĩra ndikĩru. Ngĩribotera tabarĩra ya njĩra-inĩ ciitũ, njĩtagwo Simon Kibe.